Mwiroreri wa Barũthi wa Thayũ TV kĩo kĩa ngeithi na karibu sana thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV channel gũkũ mwena wa YouTube na niĩ ndĩ thayũ ngĩhoka nawe wĩ sawa wĩ gũteithia na nĩ njũĩ kũngĩ nĩ hĩndĩ mararahũka angĩ nĩ marahũkire angĩ ta gũkũ Kenya nĩ hĩndĩ makorwo marĩa late lunch angĩ marorete kũnyua cai wa thaa 10 niĩ ndĩ thayũ na ngĩhoka nawe wĩ naguo. Na muthenya wa umuthi is a special day tono ni ndirari he rugano ndiraire na rugano ruru ragia na interest na muno na impact nene na ciuria nyingi muno makirie cingika iretu gaka karaikara kumena ukena thayo haria kari ndirahurirwo thimu nyingi muno more than 30 calls ciroria Barũthi mwana ucio no ukikaraga tuikarage nake Barũthi everyone everywhere niguga sponsor ndirenda gathome. Wow, na nikio gĩatũma njuke haha nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. So ndĩenda ndĩmũkaribishe etagwo Naomi. Karibu sana Naomi Njeri. Asante. Geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV na ũkegeria kwananĩrĩra. Geithĩka o harĩa ũrĩ nĩ ndĩ thayũ. Ya. Geithi o icio tu. O ũguo tu. Ndũrĩ na maingĩ. Na igwe ndio ngwaririe. So twire Naomi Njeri no hihi kwĩ mũndũ tarakoretwo ahotete kũrũmĩrĩra. Naomi Njeri nĩ nyumĩte Ithanga. Na ndarĩ o haha rĩngĩ. Yeah. Warĩ o haha rĩngĩ. That was on last week, right? Nĩgetha arani rũgano rwaku mũthenya wa Sunday hwaĩ-inĩ. So how have you been since then? Ngoretwo wega ndĩ sawa. Okay. So Naomi nĩ njũĩ tũtikoretwo tũkĩona na ngoguo na ona nĩ njũĩ ndũĩ progress harĩa kinyĩte apart from hihi mũndũ makanĩrĩ nyendete marie nawe. No nĩ ndagwĩta haha na tondũ he mũndũ tahotire kũrũmĩrĩra rũgano rwaku na ũngĩingĩra harĩa ha Barũthi wa Thayũ TV nĩ ũkuona rũgano rwake. Na ngwĩciria ici nĩ ũrona ena thayũ compared to that video arĩ mũndũ frustrated. Mũndũ nĩ afford nginya gũ smile. So nĩ ndakĩmonie rũgano rwaku na andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo na interest na mũno ya kwenda hihi na kwaria nawe no nĩ ndakĩmagiririe hau nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte tondũ ndingĩakĩendire harassment na of course gũtikĩagaga andũ a mĩthemba mĩingĩ mangĩkĩenda gwĩka ũndũ ta ũcio tiguo. Rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtahotire kũrũmĩrĩra rũgano kana ũtakũĩ kana wakuona rĩa mbere rĩ ta tũhe aga synopsis ga summary kanini ka rũgano rwaku kĩrĩa gĩatũmĩte ũke haha. Okay, kĩrĩa gĩatũmĩte njũke haha nĩ kuma my dad commit suicide form 2. Hau nĩho gĩthomo gĩakwa rĩu my dad commit suicide rĩ twathiĩ borithi twaikara thikũ 7 rĩ tũgĩcoka kwa my aunt. My aunt ambia gũtũmi street rĩu gĩthomo gĩakwa gĩgĩkinya hau. Yeah. All right. So na maybe no heana ga story kanini ũrĩa mokire go split na aciari na mũciari waku your mom. My mom. Okay. And what happened actually nĩgetha gwĩkinya hau? Okay. Rĩu gwatuĩka my mom nĩwe wa commit suicide rĩ rĩu twathiĩ borithi rĩ tũgĩikara thikũ 7 thikũ ya 7 nĩguo rĩu ithuĩ twarekereirio tũgĩthiĩ kwa my aunt nake my mom na mwana magĩtwarwo njera. Rĩu kuma hau rĩu mom akoretwo njera na ithuĩ rĩu tũgĩtigana ũguo tũrĩ othe. My sister akĩoywo nĩ sub chief wa Kibra. Kau kangĩ ga class 6 hĩndĩ ĩyo gakĩoywo nĩ sister ya my mom wa Olkarao. Kau kangĩ karĩ ona mom kũu njera. Rĩu we ũkoretwo kũ for that duration nĩgetha tũcemanie? Ngoretwo kwa mũirĩtu ũngĩ tũraikara Kenyatta Road no rĩu nĩ athamire twĩ Kahawa West. Yeah. Okay. So nĩ ũrakoretwo ũgĩka atĩa apart from gũikara? Nĩ ndĩrethaga wĩra. Okay. Nĩ ndaruta wĩra wa mũkawa no literally ndikoretwo wĩra. So ndirĩguo ũkĩhota kũhe mũndũ ũtahotire kũrũmĩrĩra rũgano ũrahutĩria igũrũ
na he mundu ngenda utahotire kurumirira rwano ruru na akuona umuthi ni kwenda at least gukumenya makiria. Okay. Riu after kuma kwa my aunt riu tuona ni tura mystery tuona tutingihota kumiriria ri riu niguo twathire Limuru. Twathire Limuru tugikara kuu mieri eri. Twikara mieri eri tugiuka baba dogo. Toka baba dogo tukire kwa mwanake. Mwena your sister. Tuna riu turi eri na sister yakwa. Na uria mukuru. Toka turi eri. Hagikinya hindi riu mwanake uyu arenda gukoma na my sister. No sister yakwa kirega. Ni akingeria. Ngirego nani. Riu gugikinya hindi twikarire ona okumia mieri eri kana itatu. Twikarite agituingata utuku thaa ithatu cia utuku. Tukiuma tondu atwirire arenda kurehe muiritu wake kuo. Tukiuma na bagi citu. Twaima niguo sister yakwa ndamwirire wethie kuria ukuona uguthie ni ona ni ndikwaga guthie. Hau niho ndathire ngingira broti yari na room vacant ngikoma kuo thiku ithatu. Na niho ndanyuite dawa nigetha ngue. After ngiuma hau ngiambata hau karowe-ini ngikara hau. Ngihurira Pastor Alex. Ngithie riu ndeta muruti wa wira wa nyumba. Ndathie ndikara wiki imwe niguo. Na kwaje ucio mundu aturite andu aingi muno. Ndathie ndikara ta wiki imwe niguo njirire ngutwika mutumia wake. Agikora endaga. So after riu okaga agokaga cenjia nguo agathie ndakoma nyumba. No riria aroka gukoma nyumba okana muiritu. So gugikinya hindi akioka ni ndirikanaga okire rimwe riko agikora kariko kau gaigirirwo metha-ini akinjira hau rungu ndihuraga. Akiambia kuhura ngihura ngimuthaitha akigua. Ningi hindi gitainde giake toni kinene ri akioya iguru akinjita akinjuria ndihuraga niki. Ngimwira ndingihota tondu ni kiritu. Akihura kuma thaa 8 nginya thaa 10 hau. Niguo nginya akoya thimu yakwa kanjira arenda thie. Kanjuria kari o kuu ndonire. Ngimwira ndire na gwa guthie. Noko arenda thie njokerie thimu yakwa. Agikania thi bahati ndiatukire. Ndiathukire. Niguo ndaimire ngithie kwa neighbor etagwo mama Maureen. Ndathi kwa mama Maureen agioka akimwariria. Ngicoka. Ndacoka kwari Juma hwaini. So Sunday ni athia kanitha tene na tugitigwo na mwana wake. So Sunday acoka hwaini niguo acoka hwaini agicenjia nguo agithii ndararire. Andu amenyire athiku ndaigaga kuria thie. Monday riu niguo mwana acokaga cukuru. Ngimutwara cukuru. Ndacoka nyumba ngiuria ndirahitukira maya mothe niki. Bare yo yothe arahuraga yake riu. Ngiona gukwaca ndigũikara. Niguo ndahurire muiritu ungi wa Karatina. Ngimwira andumire fare ngie. Akindumira fare ngithie ngiruta wira wa mukawa. Ndaruta wira wa mukawa muiritu ucio akirwara. Tondu turika nyumba imwe na turariha nyumba imwe. Riu ngikorwo ni ndi wira riwe nyumba tondu ni arwara. Ngiruta ngicoka ngirugamia wira. Tugikara nyumba. Riu nyumba tutirariha. Igioke ikihingwo. Uya githi kwao. Ni tondu ndikire gwitu ngithi kuri iritu angi bado oku Karatina marire. Ngithie riu nginya wira ndire. Ngithie kuri iritu acio. Ndaikara ta thiku igiriri. Ngiona wira wa mukawa bado. Ndona wira wa mukawa niguo ndathire ria mbere. Ndaingiraga 6:30 ngaimira thaa ithatu. Na kuria maruta maimiraga thaa igiri. Riu nini ndaimaga wa mwisho.
muthenya wa keri ngiuma wira ri ngioka ngeringaringa murango ngigua ni muhinge na kufuri ngimahorera thimu matiroya ngikara hau ta ithaa kana mathaa meri hau niguo mahingurire ndaingira nyumba matirenda miario ngiona nita he undu meranite matirenda njikare ku kiroko ndiagithire wira ngihorera muiritu riu uyu turaikara nake ngioka gwake riu wow so tareke andu mamenye kiria giatumire riri guokire atia gugituika ati mwaigiriro inyu na inyu mworaga baba wanyu okay na gwathire atia nigetha baba wanyu atuike ati ne kuyuraga okay my dad matia koretwo me in good terms na family yao na ni maikaraga yani makinegenanagia first ni makorofanaga ni undu wa mugunda gukatigite guka tondu ni akuire aya then ni matugiragia kugera njira au riu so mother of my dad riu makabishana kundu nginya mararehe kesi nyumba gwitu baba agikinya handu riu uyo brother yake munini ri arenda sister yake gairo mugunda no baba ni atigirwo mugambo agaire andu atatu mugunda agayanie maita matatu mugunda baba makigusania niho baba aikirie moko aikia moko niguo riu tugitigana nginya na mugunda ucio no baba atambite gwikia moko ri ni twathiite kurima kuo na ni maranageria no brother yake munini riu ni twari kurima na ni twakua marigo kuo riu marigo twakuirwo ni brother yake tondu ari na ngari brother yake kiroko tene agioka riu hau nyumba-ini itu riu twaruta marigo kandara mareho ithanga riu agioka hau nyumba-ini itu akiambia kuruma mam ati he ni araragia story ciake kuria riu kandara mararagia na muiretu wetagwo wa mbui na ndikwenda magweta maritwa muno mamu arugamite o hau nja baba akiuma akirugama akimuruma riu ucio brother ya baba akimuruma akimworotaga nginya na banga na mwisho akimwira ni makona na kona mbaya okay tareke tutige guthie na kuraihu tareke tuke haria baba wanyu akuyuragira okay ndari form 2 kuri Sunday my dad agioka emuriu agitwira eguthiete akarugami ari na nduthi akarugamia nduthi handu demu-ini ekwenda kuikia tukimuria dad uraiga uguo niki agitwira reke ndimwire ndamwira ni undu wa riri ndirenda inyue ona ingikana kwa mutikaneherio guku ni kwanyu tukarigwo baba ari merio teno niki tugitigana nake tutioire serious tondu ari muriu so kuma Sunday Friday ino engi yokire tugithi kuoya huduma namba twoya huduma namba tukiinuka kindu thaa 10 ni hau tukiria my dad akiuma muci akiuga arenda gukinya market agithie agicoka kindu thaa 2 ni hau acoka akenjetia akenjetia indo cia nduthi athondeke nduthi akirutania nduthi kuguru agicoka agimicokania akenjetia icembe na tawa tondu kwari na mairia kwari kindu thaa 2 ni hau imwe akiuma nja wa gate tondu ni twairigite akiuma nja wa gate akienja akiuproot karigo kari hau mama agioka akimuria atiriri irima ni riake arenja utuku ni riake irigwo amunya utuku akiuga ha niho ngenda guthikwo ndakwa my mama akirigwo no agicoka my mom ndatindanire tondu bado no anyuite my dad
njĩra akĩne icembe na ngĩcokia thito na agĩcoka agĩthiĩ rĩngĩ athiĩ tũkĩruga ithuĩ tũkĩrĩkia tũkĩmweterera nginya kĩndũ thaa 4 tukiona nĩ ikarire tũgĩthiĩ tũgĩkoma kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ nĩguo my sister anjũkĩrire akiuga nĩ amũigua tondũ nĩ aigua nduthi yake tukieterera ingire nyumba tondũ tũtirĩ tuona my dad okĩte ũtukũ ũguo haingĩra nyumba tukĩigua mama mũria kahikarĩ kĩ wĩkĩte njĩte ngari tũthiĩ thibitarĩ na ithuĩ tũkĩenda kuma nigetha tuone nĩ kahikarĩ kĩkĩte twaima nĩguo twakorire my dad arima thakame kuma mũtwe ũthiũ tukĩmũria dad kwani kahikarĩ kĩ wĩkĩte my dad agĩtwĩra tũthiĩ tũgakome tũcoke toro na nĩ mũĩ ndaiga nĩ ndaiga nĩguo twacokire ithuĩ tũgĩkoma no bado ti toro tũtirĩ toro tũraigua makĩbicana na mama makĩenda mathiĩ thibitarĩ my dad akĩrega akĩmwĩra eherie mwana ũrĩ arenda kuoya mattress my mom akĩrega makĩbicana nĩguo mama oire mwana agĩtũrehera atũrehera rĩu athiĩ rĩu kũmũgiria oe mattress rĩ my dad anyitire my mom agĩthiĩ akĩmũhingĩra nja wa gate so nĩ tuonaga harĩa twarĩ tondũ dirisha ya facĩte nja akĩmũhingĩra nja wa gate my dad akiumia mattress agĩtwara na hau handũ tũtonaga rĩu harĩa nduthi aigĩte nĩ tuonaga agĩthiĩ akĩoya gacuba karĩ hau agĩthiĩ rĩu agĩthiĩ hau aigĩte mattress so tuonire ũtheri wa mwaki tukĩrigwo kaika gwathia atĩa mwaki waimaku tukĩigua mama akĩtana Njeri ukai mũhingũrire bado twĩna guoya tondũ baba twĩrire tũthi tũgakombe nĩguo twamanĩrĩrie na sister yakwa tũkiuma twaima nĩguo twakorire my dad hau nĩwe arakana nĩguo twambirie kuga mbu tũgĩthiĩ tũkĩhingũrĩra my mom agĩũka agĩthiĩ thito agĩthiĩ akĩoya maĩ agĩũka akĩmũitĩrĩria but my dad nĩ akoretwo ahora rĩu mũndũ wa mbere wokire nĩ brother ũyũ wake wa kerĩ ũyũ mũbuatĩte oka mam amwerethera ũrĩa gwathiĩ na ũrĩa akwenjete irima na akorwo aigarĩ nĩguo amũkururirie agĩthiĩ akĩmũiga hau na agĩtwĩra etererai nĩ mũkuona kũu gũtirĩ kĩndũ kĩanyu ona mũgũnda gũkũ gũtirĩ wanyu agĩthiĩ agĩta cũcũ na brother yake na sister yake wĩngĩ magĩũka rĩu brother ũyũ wake mũnini nĩguo rĩu ambirie kwanĩrĩra akiugaga nĩ ithuĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu andũ nĩ maroka kĩndũ rĩu ni hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 10 nĩ kũrakĩa rĩu andũ magĩũka ingĩ rĩu na ithuĩ nĩ tũkirire tondũ ũyũ rĩu nĩ araria anĩrĩire hagĩũka mũtumia ũmwe warĩ mwerũ akĩra my mom ahũrĩre thigari my mom akĩmwĩra thimũ ciĩ nyũmba mũtumia ũcio akĩhũrĩra thigari nĩguo ciokire tukĩingĩrio nyũmba tũgĩikara nyũmba nginya kĩndũ thaa 5 kũu thaa 6 nĩguo no nĩ twaigua thigari makiuga atĩ andũ aya a cũcũ matirĩ na nia njega aya family ya my dad matirĩ na nia njega mabanga gũtũcinĩra nyũmba gũtũcinĩra ithuĩ nyũmba ngari ya thigari ĩgĩtio tũgĩũka tũgĩkuo warigwa tũtie tũgĩthiĩ mũno tondũ ngwenda gũtha kaũndũ ga kũhota gũtũma andũ ma understand kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ makũhe attention na ona at least nĩ mamenya ũrĩa baba wanyu eyũragire na gũgĩtuĩka inyuĩ nĩ inyuĩ mwamũraga na mũgĩthiĩ borithi na kũu nĩ kuoywo mama acokire gwĩtigwo na kana karĩa kanini atigirwo na last born hĩndĩ karĩ mĩaka 2 years ũguo thaa ici kĩ around 4 na maita maingĩ mwana angĩnina mĩaka na njera nĩ agwo nĩ kuma makinyagia mĩaka 4 agacoka rĩu agakĩrutwo njera nĩgetha oke rĩu ũndũ ũrĩa bani atĩ tũtiũĩ kũneana onakũ gwakinya ihinda rĩake rĩa kuma kana nĩ mũrecirĩria ona harĩ welfare aratinda ahũrĩire akĩnjĩra mwana arendeka ime o nĩ marakũhũrĩra already
manahũrĩra makanjĩra mwana arendeka ime rĩu ngorio agũthikwo. Na mũtirĩ na idea ya kũrĩa mũngĩenda athiĩ? Sister yaku athomagĩra ndĩ ũcio ũngĩ? Ndĩ. Ndĩ school? Wow, okay. Hey. Sister yaku thaa ici kĩ? Form 4. Form 4? Okay, gwa rorete kuma cukuru. Ũguo mamu wanyu ndarĩ atuĩrwo nginya ũmũthĩ ũyũ? Ndarĩ atuĩrwo. Ũguo rumande? Rumande. Okay. Ndiũĩ inyuĩ mũrona atĩ andũ aitũ. Nĩndĩramenya we nĩ ũkũingĩra cukuru. Already ndĩna andũ aingĩ mahũrire mũno marenda gũgũ-sponsor wĩingĩre cukuru. So nĩtũgũgũtwara cukuru, that's okay. No rĩu ndĩrarigwo mwana ũcio gũthiĩ kũ? Tamba ũnjĩre tũgona ndireciirĩtie ũhoro wa mwana ũcio. Hau ndiũĩ onaniĩ. Tũrĩ mwana ũcio number 1 ekwaya gũtwarwo children's home. Acio maga kũndũ mekũmũtwara mekũmũruta matware children's home tiguo? Wĩcire gĩcira wa mamu wanyu ndirĩte kuma 2019 nĩkĩ? Okay, niĩ ndiũĩ. No niĩ nyonaga tarĩ corona tondũ corona ĩtokĩte nĩ athiaga mention tondũ ona kesi ndĩrĩ yanjia yo nyene. Kesi ndĩrĩ yanjia? Kuma 2019? Haijai. Rĩu corona yoka akĩambia gũikio kũraihu. Mamu wanyu nĩ arĩ na wakiri? Wa thirikari. Ndarĩ na wakiri wake? Wow, okay. Andũ aitũ ndiũĩ no mũkĩndeithĩrĩrie no mũndeithĩrĩrie hihi gwĩciria tũngĩka atĩa. Number 1 mwana ũcio rĩ egũtwarwo kũ tondũ welfare magwatuĩka na marakĩhũra thimũ nĩgetha mwana ũyũ gũciakinyirie mĩaka nĩakinyirie mĩaka 4 na nĩ ũkona mũririkane story twĩ nayo hana na Winfred ũrĩa ndiraga na maũndũ megiĩ njera kũrĩa gwatumia hĩndĩ ĩrĩa tũracugurikagĩra matangi na kĩ nĩoigire ciana iria ciakinya mĩaka 4 no kũigwo cigagwo nja. Rĩu ciakĩigwo nja no itwarwo children's home kana kũndũ kũngĩ o guothe. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mamu wao nĩ akona kĩhoto? That is a big question. Nĩ akona kĩhoto kana nĩ gũkagĩa na mũndũ ũkaria ma nĩgetha kĩhoto kĩonekane? Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ njũĩ ndĩna mawakiri arata akwa itakĩũĩkaga nĩ megũgĩtũrĩhia goro nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ mahote kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio na kwethwo kĩhonia. Kũngĩkinya he cira ũrabatara gũcirwo rĩ ona mũndũ nĩ acirage nja wa igoti. Tondũ aĩkwerwo manderi ndarĩ njera rĩ nĩ tondũ ndarĩ ara-prove guilty tiguo. So that means nĩ kuga no akĩrutwo kũrĩ ũndũ ũngĩkĩario nĩgetha akĩehere acirage arĩ nja until kĩhoto gĩkĩonekane. Handũ ha gũikara rũmande mĩaka ĩyo yothe. Kana inyuĩ mũrona atĩ andũ aitũ? Andũ aitũ mũrona atĩ atandeithiai haha tondũ rĩu mwana ũcio kũrehwo kũ? Mwana ũcio gũikara kũ? Wende amenya nĩ gũgĩthiĩ cukuru ĩ sister yaku woige kũndũ kũrĩa gwega nĩ sub chief gwa sub chief kũrĩa Kĩbĩra. Of course tũtingĩkĩenda kuoha sister yaku na mwana ũcio atĩ no tũgĩci atĩ kũmwethera kanyũmba ikarage hihi aketwo nĩ gũkĩrĩkia ararĩkia tũtingĩenda kuga ũguo tondũ nĩ tũkũhota tũrarũgamia mũtũrĩre wake. No maybe no mũhote kũni advice ũrĩa tũngĩka. Nageria kũrora kana nĩ nguona messages. Nyuĩ mũrona wega nĩ atĩ especially mwana ũcio tondũ ũyũ kũrĩ andũ merutĩire kũmũ-sponsor gũthiĩ cukuru and of course nĩ njũĩ na gũkĩrĩ matũmĩte tũbeca na Ngai witũ mũrathime mũno makĩria. But then ona gũgĩtũmagwo mbia na maũndũ marĩa mangĩ mothe mwana ũcio nĩ arenda kũneanwo nĩ welfare tondũ nĩma nĩ akinyirie mĩaka 4 na njera ndũngĩkĩria mĩaka 4 wĩ mwana no nginya oime ekuma atwarwo kũ? Inyuĩ mũreciria atĩa? And most likely ona maica marĩa ciana icio cikaraga matikoragwo me maica mega mũno. Nĩ twaririe ndeto icio haha nĩ twaririe ndeto na we ũrahũrĩra wambe ũtige kũhũrĩra tũkĩrĩ live. Ndingĩhota kuoya thimũ ndĩ live ũguo we ũrahũra please tiga kũhũra thaa ici tondũ twĩ live. So no mũkĩndeithie twĩcirie twĩ hamwe ũrĩa tũngĩka
mwana tumenye kuria kurorio wakiri ni ngwetha wakiri no tugerie kurarora ndingiaga wakiri ungihota gutu advise ore tugwika ona kugikinya ni board ekuheo tikaba tukirute board iyo to ni njui no yonekane nigetha gutuike at least ni gukiuma kuria na so headache yakwa nene muno ni mwana uria uretanirwo ni welfare nigetha hote kuma kuria na I know kwe mici hold mwana tocio kamuiria tucugurikeire mami wao nije kwina mici Kenya gutingiaga mici ngihota kwamba hold mwana ucio until na ndikajaria na mutumia witagwo Madam Susan wa RUO Children's Home ndimurika no ahote kwamba hold mwana tocio to ne murata wakwa na actually ndako haraihu na haria studio yakwa ri no hakienda tungimwamba hold ri tucoke tucugurikire mamu anyu tuone kana ni akuma ri ithe ndagũhota guka guikara nake riu iri hau ti hega ngwicine tugwika guo na poleni sana tutioi kihoto gikoneka atia na tutioi uria gwacirwo na nikio itenda kwaria muno hau tondu undu igoti-ini ndingienda kwaria muno nigetha ndikake interfere no horo wigi uthuthuria na maundu maria mangi mothe but the most important thing no uria nie njekaga ni kudeal na aria acio riu ma affectetwo nigetha mambe maseto wona maseto ri kuku ngene tugucaria wakiri na nigetha hote kurumirira maundu macio mangi mothe so mwiretu ni hurirwo thimu nyingi muno ni andu ingi marenda kumu sponsor nigetha athie cukuru na ngimerire go sponsor fully angikuri marenda wikare kwao kuri andu ingi muno mahurire na ngomba kumera atiriri muthenya wa rucio ri probably tomorrow I think tomorrow no turoke tene muno maki na riu ndiarigwo turaroka sister yaku ena thimu niguo no riwonekanaga o hwaini no tuge kuonana na sister yaku is okay but tuonane na sub chief nigetha twandikire irua riria moiguire ndagweta nigetha cukuru ya tugugwethera mahote gugwitikira ndireciria that's more better tiguo twethe irua kuma gwa chief ucio tondu already niyo story yanyu andike nigetha tondu document cia gutiri document yo nembo winayo no kibande wina kio nginya kibande nduri okay ndurakoretwo ihuritie ndiraihuritie tondu ndire na document cia kuoya nginya birth certificate onayo okay sawa gwiciria no chifu ne gututeithiriria na tu advise accordingly kana no tuhote kuona any of the document nigetha we wingire cukuru uthomage tugithiaga na mbere na maundu maria mangi mothe ya tondu gwiciria huwa kina kibarua twina kibarua kinene muno makiria no the most important thing ni sub chief atwandikira irua ri turore kana uhote kuoyo cukuru tai na document icio o processagirwo document indo akinyiri miaka 18 urakinyirie ri mweri wa 3 so urorete 19 oguo cifu atwire kana no ahote kwandika irua ungihota kwamba kwamukirwo cukuru maundu macio mangi ifactio na kuihuriria cukuru wako kwi mo better no tuika ndiamenya ka no ne tugukimenya wona tuna na sub chief atwandikire irua no nyende kuona sister yaku ucio mukuru nigetha nake twarangi hanini hote kuthoma meciria make na tumenye the way forward number 3 twicirie horo wa mwana ucio nigetha tumenye uria guguikara kuma hau coke twicirie horo wa your mom kana wahote gugicira enja hau ti hega ngai arina no hoti wa maundu ma mothe na ni akumwikira hinya maundu-ine mothe na ni gugitigirirwo na kihoto ni kionekana sawa sawa so ndireciria tugukinya hau kiria tukuga ni ati rucio ni tukaheana updates muthenya wa rucio nigetha tukorwo twamba kuona na sub chief tutionekanaga no ni ngwenda kwaria na sister yaku imira cukuru imagira thacikana thaa 11 uguo ni ngugeria kumuhurira twamunyita atuhe namba ya sub chief twaranirie nake nigetha tuone how possible angihota gutondekera irua riu na ihenya muno makiria tucugurikagira maundu maria mangi we wambite kuona chance ya guthie cukuru sawa sawa wow so tuigatiriri mwana ucio no tumuige handu safe ndina mucie joy we safe witagwo RUO Children's Home ni twaina na Madam Susan Owuor mwana ucio no ambe aigwo ada mutumia ucio tondu ni mutumia tukiowaine uguo no hote kumuhithia kuu
tushugurikagire mamu wanyu already ako ndiramenya ku ni care njega ni ukwanda under good care na ndegokorwo mathina-ini nigetha for the no amenye mwana ucio kwanja guo no kwagithie cukuru because 4 years ni kugagwo ni kuingira cukuru ona no twari hina mutumia ucio ambe join wona join cukuru ri ithuĩ tuthiaga na mbere na maundu maitu we agithomaga nigetha ndakae gwicikoyuria niki we muciĩ na ciana iria ingĩ cia cukuru so ngwĩciria hau no turore toto tikwenda kunengera mwana uyu mundu na mwani tutingĩnengera mwana uyu mundu tutingĩenda kuigwa mwana uyu ni arahera ona ndamuiga handu ndiramenya no hote kumumonitor hau RUO Children's Home o to uri nawe umuthi uitange kuneana o uguo no nginya hakorwo na procedure njega na thirikari igoro yui tondu wahota gukinena kundu ningi ugithio kahere uguo no to wega makiria uguo ni ga process gakoge karitaritu ona ku Children's Home ndungimutwara uguo no nginya hakorwo na maandiko mukwandikanira nigetha after you mama kone gukiuma ahote gukimuoya na thina mbere na muturire so muthenya wa rucio ni tukaroka very early in the morning tuthie kivira no ni after daria na sister yaku tuko uria tukuiguithania na sub chief ni ukahota gutuguide horo wigie kuroka nigetha tuonane nao ona no atire rucio probably tungikearia nigetha tuhote kuona maundu maya mothe twi hamwe so turigire we uguthie boarding niguo boarding school leo okay so irwa ria tukwandikirwo rikwandikwo riria boarding nitucoka twethe cukuru njega ungithomera na tuhotaye gu communicate still na administration ya cukuru hoithe ti hega so ndreciria ikore andu ingi muno manjuritie uhoro waku na ndirenda kwira mundu ambia sponsor tha ici tutonete cukuru na tutambite ku approve kana ni ugwitikirwo tai na document yo nemwe to niguo document nduri so shifu age to advice na tucoke kana tuone cukuru kuhota guthii na mbere na mathomo o tukihangaga document icio ingiri the better hau niho tukuga cukuru ni tuona na mbeca ni ciganona sawa sawa akorwo he kindu gigutigara because I know tari wale mego sponsor maybe mundu ago sponsor miaka ti uraigira form 3 na form 4 of course ile me sponsor ale me haha ale me kuri ha miaka eri ugo mbeca ciratumwo ri ni tugucoka twike mathabu tumenye cikunengerwo u kana cigwikirwo ku wanyita nigetha at least tumenye tondu gikeno giaku ni korwo family yanyu no iteithike including your sister na nginya kana kau kanini o hamwe na mamu wanyu so nducoka twarie na andu tumenye what is the way forward sawa sawa so wendo kwina wasi ngwenda gukuhe update yo nigetha ndukaikare utekumenya uria kurathie na mbere so Ngai ni mwehokaku na maundu no marathie wega and I believe and I still believe that within short period of time ni ukonge kuhe tukimenya uria maundu meguthie na mbere maikarite tha ici ndarora uguo thimu-ini ndirona makiria ma ciringi 60,000 over 60,000 no metutire turamera ati matume turairio rugano tu tumenye the way forward so kuri acio matumite makiria ma 60. God bless you so much na murathimo muno makiria na nijo no muguthie na mbere na gutuma tutiraheana namba yake itumi igire gitumi kia mbere onokorwo ni yakinyirie miaka 18 still no mwana tondu ndare ararikia cukuru number 2 ni undu wa harassment tutingendo harass on either family members kana ona andu angi so mwitikire tutikaheane namba yake we ungienda gutuma mbeca ciaku kana ungienda kumba support iria turiikaraga tuki updateaga ukuhuthira namba iyo ya 0798008008 mbeca ciake more than safe uguo ndukaigwo ina wasiwasi 0798008008 ekuruta Isaac Ng'ang'a icio wona ciingira hau cigoko cie safe na ni arihota ku access kila kindu na thengio muno kuri mutumia uria urahurire thimu na unjirie ni akugurire nguo at least riwe na nguo so that's okay no ni tu he maundu tukwaria nawe wona twehera riera-ini nigetha menye man ku uraikara kana we safe if you're not safe he handu hangi ungikara better wakamwira tubangite maundu maya no twikene kuingira cukuru number 2 ni ndamenya ni urabatara counseling ni undu wa that season yugereire ni gubatara kwaririo so ona icio no ngubanga na maundu maria mangi mothe tukuona ni magirire ukorwo ukimwona before ucokete cukuru that's okay kiugo kia mwisho ngenda kuongera aria makoretwo ni sponsor thengio muno na aria magusupportete na aria mani supportete ni njui no mende kwaria nawe muno na maybe ndagika ici
tukwehera rĩera-inĩ rĩ wĩkorwo no wende kwaranĩria nake I'll give you access kugerera thimũ yakwa na ndũkaheane namba yaku unless ngwĩre ũheane tondũ ndũĩ ũcio ũrakũhũrĩra no na ndikwenda cases cia ngucanio na andũ so you be very careful so ingĩenda mũno akorwo mũndũ nĩekwenda gũkũhũrĩra akuhũrĩre through my number thaa ici twĩ nawe nĩgetha mũhote kwaranĩria na ngĩgakiugo ngĩkwĩra and then we ũrabatara gũteithia ũteithio ona njĩra o yothe nĩ ũkũhũrĩra nĩgetha tũgerie kũgitĩra mĩaka yake na to no student so thank you so much kesi icio ingĩ ciothe nginya cia mũtumia ũrĩa wĩ Kenyatta kwĩna possibility rũciũ ngere Kenyatta tondũ he report ndĩrabatara na ndagĩtarĩ matiretĩkĩra kũhera thimũ-inĩ na ningĩ still no arika ndĩ third party maraheo next of kin ũraheo ũhoro maũndũ maingĩ ndaranyitania tondũ oimĩte na gũkũ gĩcagi rĩu ndamũria rĩu niĩ no ndĩtwarire Kenyatta nĩgetha hote kũheo ũhoro ũcio direct hote kũmwĩra otherwise for now ndio ndingĩhota kũmwĩra no mũtumia nĩ njũĩ nĩekirwo surgery no rĩu ndihota gũtarĩria ndeto icio ciothe thimũ-inĩ ũguo nĩngũbatara gũthiĩ Kenyatta anytime from now between now and Friday nĩngũhave gũthiĩ Kenyatta. Number 3 rũciũ nĩ tũgakorwo na Virginia haha tũgakorwo tũkĩmũ update progress na ũndũ ũcio ũngĩ mũthuri ũgwĩtwo Mbũrũ ũrĩa ndathiĩte gũteithia nĩgetha ndeithie mũtumia ũcio wĩ Kenyatta immediately twarĩkia case ya Kenyatta ndinenda gũcinyitithania immediately ndarĩkia ũhoro wa Kenyatta tũke kũrĩ Mbũrũ na ũhoro ũcio nĩũkorwo mwega nĩ njũĩ no arathiĩ na mbere na gũtũmĩrwo no koti mũno tũtirakĩhaĩra itũrũgano but ndarĩkia case ĩyo ĩ Kenyatta immediately tũkwamba gũthiĩ kwĩ Mbũrũ na yo nĩyo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na mwaka wa Virginia ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na no kũ update ũhoro wĩgiĩ Alice na mũthuriwe Francis tondũ gadget yake tũiga ĩgakio date 1 September so thank you so much and God bless you na kuri ari othe mathiete na mbere na gutuma Ngai witũ mũrathime mũno makiria Veronica Mungai thengio ndo na wongerera Mary Ngugi thengio nĩ gũtũmĩte ngiri thank you Deborah Mbuvi ni ũrĩa wĩkire God bless you so much Esther Ndung'u Ngirinya thank you Virginia Munani 2000 God bless you Jane Ngugi 200 5000 from Esther Rowley Pauline Kamau 250 God bless you Miriam Wainaina 500 God bless you 1000 from Ann Mwaura thank you Caroline Kenothia 500 God bless you na arĩa angĩ othe marathiĩ na mbere na gũtũma na mbere ũkũhũthĩra nĩyo ya 0798 008 008 ndiroiga mbeca icio nĩ ciake ndiroiga mbeca icio nĩ cia family yao tondu nake nĩ gĩkeno gĩake tondu ndamenya sponsor acio mekũmũnyita sponsor acio nĩ arĩhotaga kũrũgamĩrĩra tũgũndũ tuothe twaku tigwo ũhoro wa gũikara ndũgakũhe stress by the ndũkaheo nĩ stress wa gũikara iyo icikũpe stress icio ndũkagĩa na stress ona hanini kũne gũkorwo ngĩcugurikĩra na kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo ndihota ku disclose kũrĩa gũkorwo agĩikara no nĩ gũkwa sure nĩ ngũmũthera kũndũ safe kwa gũikara na ngwa ku disclose nĩ ũndũ wa thingo nĩ ire matũ tutingĩenda ningĩ mbĩtĩka na ngũĩ anyway thank you so much mũrathimo mũno makĩrio na inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma noguo mwĩkĩte Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima kũmũrehera kesi ici ciothe na mũracikua ciothe o ũguo ndĩcikuĩte mũtikanoge ona niĩ ndiranoga tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga mawĩra maya na ndĩmwĩre wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ nĩ aruti wĩra ũraga ũguo we ũrutaga wĩra wa Ngai ndũkanoge mawĩra nĩ maingĩ mũno makĩria thiĩ na mbere na kũmaruta na tũtikanoge na tũtigakue ngoro ona wacemania na case ici nditũ tũrihandaraga ciothe ĩga tũgatigĩrĩra atĩ family nĩ ciikara wega na ona tukagaya irathimo ndimwĩra ati tuhu niĩ no ngwĩre ti tuhu gwĩka maũndũ maya mothe wonaga ngĩka nĩ njũĩ ũrĩa Ngai nake ekaga so ndũkananoge nĩ gwĩka wega in fact eka wega makĩrio kĩrũkie nawe wone ũrĩa Ngai arĩkaga no menye ndũgĩkĩgerania na Ngai wahunyĩrĩra wa Ngai wakũrutaga 100% rĩu kũguo rutaga wa Ngai na njĩra njega niĩ nĩ kĩrĩtaga time tarĩu ũmũthĩ ndatinda bypass kwĩ Alice ndagerera kũrĩ ndamuoya na ona kwa nyuma na time thaa ici ngĩathiĩ Kenyatta heo report iyo so create time teithia andũ aya kanyamũ karĩa wona onako ndũhota kumagara ũthiĩ oya kanyamũ kau tũma kũrĩa kũrabatara gũteithio nake Ngai ndagakwagĩra sawa na mũthenya ũcio wa ũru ndũgagũkora thank you so much and God bless you